ati atwarithia boda boda ni makenete muno makenete niki reke twambiririe ndeto ino na Duncan Wanga ukiri mwega rucini na atwarithia boda boda makenio niki Uasin Gishu Nega muno jogu to atwarithia boda boda akennon atwarithia a taxi ono makenete muno tondu riria meritwo ati mainukaga thaa imwe mai na thina muingi muno tondu gutiari na wira marutaga tondu wira ukianjagiriria hwaini na muthenya wa kuma mero ati marute wira nginya thaa 3 marauga ni mahotete kuona kanyamu ga kuria na ga kuhe family ciao na magakiuga munene wa bururi ona ngikihutio muno makeo kanya kangi mathie nginya kiroko uria mathiaga tondu ucio noguo wira marutaga matikire na wira ungi mangihota kuruta na marauga matikihetwo mbeca iria cingimateithia biashara ciao niguo mahote guikara micii kana kuruta mawira maria mangihota kuruta marauga matina mawira mangihota kuruta tiga uyu wa taxi kana wa boda boda ndena mutwarithia wa taxi ya mauma ingi na ndiramenya kuria magithie no wajiria na ritwa ria kutwire wira kuma mwanjiririe kuruta wira nginya thaa 3 wira ukoretwo hana atia hama ritwa itagwo Jesse Gicero ndi mutwarithia wa tegithi guku Uasin Gishu County Central Business ni twacokia ngatho tondu kuma tongerwo mathaa nginya thaa 3 wira ni tuona kanyamu ga gukiona tukaruta wira na no tukihoe bururi muthamaki wa bururi ahingure mathaa mothe tutaga uria tutaga wira utuku tondu wira wa tagithi tuko tugetamia mathaa mo tuko niguo andu mathia na ngari muno koguo mundu wa mutongoria bururi akihingura bururi na akigwa bururi o jukumu itigwo hari mundu gwicunga niguo tote kuruta wira o kila mundu arute wira harutaga wira na mathaa marutaga mawira tucoke mathaa maitu ma kawaida makuruta wira na twacokia ngatho tondu ngina county government ito ya guku Uasin Gishu ni atuje gutorora wega na gitunyihiria kiria revenue twarihaga ya tegithi riu uchumi ugicoka kawaida no tuhote kuriha mbeca twariha cia tene cigigirigiri no county ya Uasin Gishu ni turorete kwa twaha muthamaki wa bururi ahingure bururi pio o kila mundu erohe riria marutaga thaa imwe ri niki muonaga mbeca cia kuria na cia kuriha nyumba hinda kwari kuru muno tondu wetwo uthire mo nyumba koguo na utithire mo guthi nyumba uguthi na achara na nuthuga na thina achara niguo gukorwo kinya nyumba niguo kihike ndwakinyitwo ni mathaa ma kafio tutuonaga kindu hindi iyo kwari kuru pio nginya twale metha kuhema nyumba no thaa ici tondu mathaa makire mathaa 3 tumato nini twali tugathonga no matuma tukona kindu na twacokia ngatho ngetandu twonire nginya riu nimetekire nginya kuhingura iwanja cia ndege cia local flight tariu mothe kuma mothe na guthina mbere ni tukota kuwa andu akuma Nairobi ala mathi Turukana ala makundu guothe tariu wira ni wagithi na mbere riu kituraga tu no mathaa mongererwo tuketa kugerwo mathaa motuku no tucokie ngatho muno rimwe ni ndiramenya ni muthiaga ugatwara customer harai ukona thaa 3 ni kinyire utari urakinya nyumba ndiramenya kana borithi ni rona ta maramuthumbura mungihitukia mathaa hanini hau ni horu mundu ungithi ucererwo ni horu muno bidi wacererwo wathi mathaa maku mathito makinya maha wacererwo hau hano ukoma barabara riu na ringi mundu ni ukire nge mathaa ma thaa 2 na nuthu enda guthie andu ta kabaraneti handu ukwa mathaa mere guthie na mathaa mocoka koguo riu bidi uthie ukome na ku ndwakinyitwo ni wa mathaa ma kafio riki tungihoya no mathaa macio bururi uhingurwo pio mathaa mothe o mundu ecunge hati undu ngutigarite tani murimu undu wagithira rucio na murimu uikana ithui kahinda karaihu niguo turaigua ati ni uramenya andu aria maroka thaa ici ni maratuika nio mena murimu wa COVID-19 ndiramenya muremenyerera atia mwe ndereba cia taxi ndita ndereba tegithi tariu ngari ni yako haria gutonya ngari ni yako haria ndina sanitizer watonya ngari ni yako agagu sanitizer moko kwanza na ndikio ndagwa riu jukumu gutigwo hari mundu wa mundu ni ndicunge na customer watonya ndimucunge sanitizer gitonya ngari nako ndauma ngathambia roko na hand wash niguo ni yakwa god safe na nyone mbeca cia mundu uria ndakua ni ta twarithia taxi trona mbeca kuma guku nginya Nairobi ndiona ni cithiete na iguru muno tondu twarihaga 800 riu twariha 1600 ndiamenya inyue ni mo haicetie bei ti haicetie tondu ngire ona ithike twekete ni andu acio ku nio twagite no tuona riu urakwathie kuhinguritwo ri ni twamenya andu maingiha wira waingiha niguo tukota kwira mundu nugota kubagaina mundu ukimwira riu haha ri handu akuriha 3,000 ndi ha 4,000 no thaa ici tumenete bei ero ya tarugina maguta make wita kidogo jahinya kasa muno tarugina ona kasa mocio bado ri ona kana murutu wa wina haruta wira ri na kana kindu kinini
niguo twathia tugataibu guo customer ni rona ta riria kwari thaa imwe ndamenya mwakuaga ta mundu umwe riu murakua ta igana uguo he muthenya riu ni ngiuga hakwa ta ira tene ndakua oka gwakua andu eri no thaa ici no wakwa ta ira riu ni ndari ho wa muthenya wa ira no wakwa no wakua andu atano muthenya umwe ngana ringa andu atatatu no town service ngana estate ni wakora no hari muthenya ucio muthenya mugima ringi no wathondeka 1,000 ni kuhota gwibanga na mbeca icio. Nĩ wega mũno Njogu nĩ waiguĩra we mwene kũrĩ mũtwarithia wa taxi ũrĩa arauga nĩ agĩkenete mũno na haha ndũgamĩte mwena ũyũ guoko gũkũ gwako kwa ũrĩo nĩ ũrona taxi ũrĩa cibangĩte nĩ nyingĩ mũno na andũ nĩ marakenera mũno ũhoro wa gũkorwo makĩruta wĩra kaunti ĩno ya Uasin Gishu makiuga atĩ nginya Jackson Mandago nĩwe gavana wa gũkũ nĩahotete kũmanyihĩria na nuthu tondũ makĩrĩhaga 2,000 thaa ici marakĩrĩha 1,000 na magakiuga atĩ nĩ mabataire bũrũri nĩ ũbataire ũhingũrwo nĩguo nao mathiĩ na mbere na mawĩra mao magĩkĩone ũrĩa mangĩrĩha nyũmba iria maragĩikara na ũrĩa mangĩkĩhota kũhe andũ ao irio mũno bamĩrĩ ciao ciana tondũ ikĩrĩ mũciĩ nĩ iragĩthaka na nĩ irakĩrĩa nĩ ibataire gũkĩheo irio na bũrũri ũngĩhingũrwo nĩ magũkena mũno magĩkiuga atĩ magũthiĩ na mbere gwathĩkĩra mawatho marĩa maigĩtwo nĩ thirikari kana rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ kuona atĩ nĩ maragirĩrĩria mũrimũ wa COVID-19 gũtherema thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu na atwarithia bodaboda ona nĩ makenete o ũguo tondũ marakiuga nĩ marakĩruta wĩra nginya thaa 3 mũndũ ndarakĩinũka mũciĩ moko matheri ũrĩ guo mainũkaga hau gabere. Ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu Njogu nakorwo wĩna kĩũria no ũkĩnjũrie ngĩgũcokia studio rĩtwa rĩakwa nĩ Duncan Wanga nĩ ngatho makĩria na nĩ gũkena nĩ kũmenya onao atwarithia a taxi rĩu nĩ megũkorwo magĩkenera wĩra ũrĩa mararuta rĩrĩa mekũruta nginya thaa 3 no kahinda-inĩ gaka Wanga ndigũkorwo ngĩkũria kĩũria tondũ ndĩrenda kũiguana na ũtongoria wa kanitha wa Apostolic Faith kuma kũrĩa Kikope Gilgil Archbishop makĩaria ũhoro wĩgiĩ kũhingũrwo gwa kanitha take tũigue ũrĩa maroiga ũhoro wĩgiĩ gũcokereria kwa nyũmba cia ihoero. Aya, asante. Ithuĩ tũrĩ kanitha wa Apostolic Faith Church na andũ a tũgomanĩte nao haha aya nĩ mabishop aitũ na kĩama kĩrĩa kĩnene kĩrĩa gĩtongoragia kanitha wa Apostolic Faith Church Kenya tũgĩtaga National Executive Council na twĩna congregation 400 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na haha tũrĩ hetagwo Kikope Gilgil nĩyo tũmĩtaga National Covenant Conference Center na tũmĩakĩte twĩna muoroto atĩ thĩinĩ wa most likely mwena wa kuma Nairobi gũcoka gũkinya Western nĩyo ĩgũkorwo ĩ conference center ya nene mũno tondũ tũratarajia ĩrĩikaraga andũ makĩria ma 10,000 na nĩ tũratarajia ona ateti mĩcemanio kuma nja ya bũrũri gũkũ nĩkuo ĩrĩũkaga na nĩ ũndũ mũnene mũno twĩna hostels twĩna hoteno na twĩna maũndũ manene mũno twĩkĩte gũkũ ma mbeca nyingĩ tũteithĩtio nĩ Ngai. Tũgomanĩte ihinda rĩrĩ kwĩna mũrimũ ũyũ ũretwo COVID-19 coronavirus na tũkĩte nĩgetha twarie ũrĩa tũgũikara tondũ mũrimũ ũyũ nĩ twĩtĩkĩrĩte wĩkuo ta kanitha tondũ ũguo kũratangathwo andũ marakua 10,000 ti gũkoma marakoma oro ũguo na matiragĩkuaga mbere koguo mũrimũ ũyũ wĩkuo na ũhoro wa atĩ andũ mararwara na magakua nĩ twĩtĩkĩrĩte ithuĩ na ũhoro wa atĩ mũrimũ ũyũ wĩ Kenya na nĩ ũragwatanio na ũkanina andũ ũndũ ũcio wĩkuo na muoroto witũ wa kũgomana haha tũgomanĩte nĩgetha thutha wa ihinda rĩrĩa kanitha ĩrahetwo tũkerwo tũtikae gũthiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero na tũkerwo tũhunjagie kĩhunjio na njĩra ya mĩtambo nĩ tũronire ta rĩrathirire na njĩra ya nguhĩ tondũ thutha wa kĩama kĩrĩa kĩragomanĩte kĩa wĩtĩkio makanitha gũtangatha maroigire nĩ kuonekete nĩ kanitha wĩtĩkĩrio kwa ihinda inini
ĩrĩa mareta preparatory phase, andũ magomanage ibada kana kanitha-inĩ andũ 100. Ithuĩ ta Apostolic Faith Church twagomana kĩama gĩkĩ kĩa Executive Council nĩ tũretĩkĩrire preparatory phase kana ihinda rĩu inini rĩa thikũ icio 21 iheanĩtwo cia kwĩharĩrĩria kuoneke kana nĩ gũkũgĩa njĩra kanitha ũhote gũcoka kũhoya wega na mĩtaratara ĩigwo wega. Ithuĩ nĩ tũretĩkĩrire na tũroiga atĩ kanitha citũ ũguo kũrerirwo kũgomanagwo ibada kana gĩthomo, andũ makagomana andũ 100 thĩinĩ wa ibada ĩmwe kana gĩthomo kĩmwe. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte ũguo, tũgakiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mbere tũtirakĩgomanaga rĩ, tũragomanaga andũ 15 tũkirĩte, no kamera tũronaga hau he 100 rĩ ti horu. No challenge ya tũkĩrĩ nayo nĩ atĩ kanitha imwe nĩ nene, nĩũka kanitha ĩna andũ 3,000 kũbanga gĩthomo kĩa andũ 100 andũ 3,000 nĩ ũndũ challenging. No nĩ tũroiga nĩ tũgũkĩgeria ĩkorwo nĩyo rĩingĩrĩro, na tũgetĩkia thutha wa ciumia icio tũhetwo, thutha wa kũingĩra na njĩra ĩyo nini na njĩra ĩyo ngunderu, nĩ tũgũcoka tũheo ihinda rĩngĩ kũngĩhoteka, na tondũ tũgwathĩka tũkoragwo na gĩthomo tũtarigĩrĩrio nĩ andũ 100 maragomana, bora twathĩkĩre mawatho maya ma social distance. Na nĩ twĩtĩkĩrĩte kũmathĩkĩra o ũguo marerwo. Ũhoro wa andũ gwĩthamba moko, ithuĩ twĩtĩkĩrĩte. Ũhoro wa gũkorwo andũ magĩkĩrwo sanitizer, ndiũĩ ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, sanitizer nĩ tũtiramĩũĩ mbere. Nĩ twĩtĩkĩrĩte ithuĩ na tũgetĩkĩra gwĩkĩra face mask, ĩyo nayo Gĩkũyũ ndĩrĩ na rĩtwa, no nĩ tũrakĩhĩrwo nĩ makubu rĩtwa barakoi. Na nĩyo nĩ tũrekĩra ona ngoro rahunjio itũ mena cio. Na ũhoro ũcio wa kũtara andũ magakorwo o ibada ĩna andũ 100, ithuĩ twĩtĩkĩrĩte. Na tũkerwo ũrĩa tũrĩ makaga itĩ kana tũkera ushers makabanga andũ wega, nĩgetha gwakorwo kwĩna distance kana mwanya ũcio wa mita 1.5 andũ arĩa maikarĩte kanitha-inĩ. Although nĩ tũkĩrete kũrũgarũgĩra Jesũ, nĩ twetĩka tũtikũrũga ihinda rĩrĩ, twakĩra andũ aitũ mũndũ wathiĩ kanitha akindĩrie, na no nĩ tũrĩinaga na kanua o tũhumbĩrĩte tũnua na nyamũ ici, na nĩ tũragĩtĩkĩra harĩa kĩgongona-inĩ okorwo mũhunjia nĩ ekũhunjia taũrĩrwo hagĩkorwo hena distance ĩyo wa mita 1.5, nĩ twĩtĩkĩrĩte ũguo. Na kũngĩhoteka ona okorwo andũ aya angĩ nĩ mekũremwo nĩ gũka rĩ, twoya na kamera maiguagĩra mũciĩ. Ciana icio twĩrĩtwo mĩaka 13 gũcoka thĩ itigoke, nĩ twĩtĩkĩrĩte, no tũretĩkĩra tũĩ thutha wa ihinda rĩrĩ rĩa kwĩharĩrĩria kana rĩa kũgerio, ciana icio nĩ tũrĩtĩkĩrio ciũke, tondũ rĩu mwana ũcio atigwo mũciĩ na nyina nĩwe mũroraga. Rĩu twĩna thĩna tondũ mwana atigwo wa mĩaka 13 gũcoka na thĩ, no nginya gĩtigĩrwo nyina. Haya, okorwo nĩ aya angĩ akũrũ wa mĩaka 58 gũthiĩ na rũgongo, kanitha nyingĩ citũ andũ acio nĩ aingĩ, na tũtigũkĩmera maikare nyũmba kinya Jesũ agacoka. Nĩ tũretĩkia twaikaranga onao nĩ megũka, tondũ ti arwaru na ona ingĩ mena afya gũkĩra imwana. Acio marerwo a mĩaka 58 amwe mangĩthimwo thakame na marorwo wega kinya mahĩndĩ, mena hinya wa mwĩrĩ gũkĩra ona anake arĩa maranyua bangi. Koguo ngwĩciria andũ acio nĩ matige kwĩrwo nĩ akũrũ matige na afya, atĩ they are vulnerable. Mũndũ nĩ oke tũmũthime, okorwo nĩ mũrwaru nĩ aikio nja, tũtige kũrora mĩaka, tũrore afya. Okorwo nĩ guka wa mĩaka 100 na rahihia rĩra kũngĩra, na niĩ ndĩ mĩaka 100, reke athome kanitha, niĩ ndĩrahingana nĩ njikio nja, tondũ mĩaka tiyo ngwĩciria ĩna thĩna. Thĩna nĩ condition ya mwĩrĩ. Nĩ tũkwenda hau thirikari ĩkĩrore wega, na nĩ tũkwenda handũ haherwo ũhoro wa mĩaka
na horo wa mundu gukorwo ati no arware narua kurorwo uhoro wa mundu gukorwo mundu ucio ena afia na oni tutikirite umra igire ati andu matikagomanage hari ya githomo giathira ithuĩ githomo giathira mundu arithia kwao ona Bible ni yugite Jesu hindi mwahunjirie arikia kuhunjia o mundu agithie ki kwao koguo ithuĩ Apostolic Faith Church ni twitikirite no twina kirigiriro ihinda inini tuhetwo riarika ni tugwitikirio na twihokwo andu magomanage aingira tukuhota kuringana na space ya eho bora turore ki watho uyu. Asante. Nĩ ngatho makĩria ũcio nĩ ũtongoria wa kanitha wa Apostolic Faith gũkũ bũrũri-inĩ makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũcokereria gwa kanitha kuma kaunti ya Naikuru. Reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti ya Mombasa kũrĩa Ndegwa wa Gathũngũ nake aratũtarĩria maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgiĩ gũcokereria gwa thabarĩ ya ndege ona ningĩ ũhoro wĩgiĩ thukuru cia private. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ Ndegwa wa Gathũngũ na Mombasa, maũndũ maikarĩte atĩa? Thengio muno Njogu wa Njoroge wĩ kũu studio gathi na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega muno makĩria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na gũkũ taũni-inĩ ya Mombasa kana kaunti ya Mombasa. Tũtirĩ na ũru, nĩ twarahũkire o wega na kahinda-inĩ gaka thiĩte na mbere na kũmũrĩkithia ndurumeni ya Kameme TV thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombasa. Na ta ũguo wagweta hau nĩ atĩ thabarĩ cia ndege cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ itanyĩtwo gũcokereria muthenya wa ũmũthĩ, na kũrĩa ndege ya mbere itanyĩtwo kũmba kĩharo-inĩ kĩa Moi International Airport mwena wa Changamwe kaunti ĩno ya Mombasa mathaa-inĩ ma thaa 4 rũcinĩ rũrũ. Gogo nĩ tũkũririkana atĩ thabarĩ ici ikoretwo ihingĩtwo kũrũmĩrĩra kĩng'ũki gĩkĩ gĩa coronavirus kũgũmĩra gũkũ bũrũri-inĩ, o hamwe na rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta athanire kana akĩruta watho wa kũhingwo kwa mĩhaka gwa kaunti itiganĩte, kaunti ya Mombasa ĩrĩ ĩmwe, kaunti ya Nairobi ĩrĩ ĩyo ĩngĩ. Na kahinda-inĩ gaka kuona mĩhaka ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũrwo, thabarĩ cia ndege o hamwe na andũ gũkorwo makiuma kaunti ici itiganĩte nĩ ũroneka gũkorwo ũthiĩte na mbere kũnyitithio thinga, na rĩu kũrĩa rĩu tũrona atĩ ũtungata wa ndege nĩ wĩtĩkĩrĩte rĩtana rĩrĩ na gũcokereria na hihi magĩthingatithia mĩtaratara ya thirikari ya kũhũrana na kĩng'ũki kĩa COVID-19. Na nĩ tũkũmenya atĩ mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ makĩria ũrũgamagio kana ũtegemeagĩra mũno makĩria ũgendi wa bũrũri, na hihi kuma kũrĩ agendi a thĩinĩ nĩo twĩtaga domestic tourist, o hamwe na agendi arĩa maumaga nja wa bũrũri. Na kuona gũcokereria kwa ndege ici nĩ kĩonereria kĩega atĩ ũgendi wa bũrũri na makĩria mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ nĩ ũkwarahũka na njĩra nene. Nĩ ngoretwo ngĩthikĩrĩria anyiti itemi matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno, anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya ũgendi, na kũrĩa maruhĩtie kũhingũrwo kwa mĩhaka o hamwe na gũcokereria gwa thabarĩ ici cia andũ kuma Nairobi, kuma ituri-inĩ itiganĩte gũka kaunti ya Mombasa, o hamwe na thabarĩ cia ndege, o hamwe tũkĩririkana atĩ nĩ thikũ ya gatatũ rĩu kuma thabarĩ cia mũgithi wa SGR wacokeria. Koguo makauga atĩ ũgendi wa thĩinĩ kwa thĩinĩ nĩ ũkũnyitĩrĩra sekta ĩno ya ũgendi na njĩra nene, na nĩ ũkũmenya atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ anĩrĩire atĩ nĩ arutĩte mbeca mũigana wa makĩria ma bilioni 2 iria igũkorwo ikĩarahũra ũgendi wa bũrũri, o hamwe na kũnyitĩrĩra ũgendi, kuona atĩ ũgendi wa bũrũri nĩ ũmwe wa sekta iria ikoretwo ithukĩtio na gĩthukio kĩnene mũno makĩria nĩ COVID-19. Na ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya thĩinĩ wa kĩharo kĩa ndege kĩa Moi International Airport nĩguo tũkorwo tũkĩra mwĩroreri wa Kameme ũrĩa maũndũ megariũrĩte. Na mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ ũngĩkorwo no ũnjĩtĩkĩrie no ngwete atĩ kũrĩ na iharo itiganĩte thĩinĩ wa kaunti itiganĩte cia ndege, na ici nĩcio iratanywo hihi nĩ igũkorwo igĩcokereria. Mwena wa Kwale nĩ tũrĩ na Diani Airstrip, mwena wa kaunti ya Lamu tũkoragwo na Manda Airstrip, na mwena wa Malindi nĩ tũrĩ na Malindi International Airport, na gũkũ rĩu Mombasa tũrĩ na ĩyo ya Moi International Airport. Koguo nĩ tũratanya atĩ ũgendi ũyũ nĩ ũgũcokereria na nditi nene, na nĩguo hihi tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra ũgendi wa bũrũri. Tũgĩtigana na macio ma gũcokereria gwa thabarĩ cia ndege nĩ atĩ kĩũngano kĩa arutani a thukuru cia andũ kĩũmbe nĩcio private school marokete taũni-inĩ ĩno ya Mombasa makĩonania kĩrĩro kĩao kana kĩmako kĩao na kũgirĩka kũingĩ, kuona atĩ
aige a arutani ao kahinda-inĩ gaka matire na mawĩra kuona ati thukuru nĩ cianĩrĩirwo gũkorwo ihingĩtwo na kũrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kuga ati thukuru ici igacokereria o mwaka twerekeire wa 2022 na 21 sorry na tukirora arutani aya nĩ ngwenda tũmathikĩrĩrie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩguo matwĩre hihi arutani arĩa makoragwo thĩinĩ wa cukuru ici cia private sector hihi mĩtũrĩre yao kahinda-inĩ gaka ihana atĩa. Na mwalimu, ningeomba ukaribia hapa uanze na majina na utuambie asubuhi ya leo mko hapa, pengine ni nini imewaleta. Taangalia pale kwa kioo. Okay. Kwa majina naitwa Omari Mbuli. Mimi ni chairman Kenya Private Schools Association Mombasa County. Tuko hapa leo hii asubuhi na tunalia directing our grievances to our president Uhuru Kenyatta. Tunalia na tunapeana vilio vyetu kwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na county government kwamba wakati huu mgumu wa ugonjwa wa COVID-19 shule zetu za private baada ya CS kusema zifunguliwe mwaka ujao, we have really affected, tumeathirika katika hali ya mapato kiasi cha kwamba hatuwezi kujimudu kulipa wafanyajikazi wetu, mwalimu, yule mwenye kufagia, yule driver, yule secretary na kila kitu. Kwa hivyo sasa imefika mahali twaiomba serikali iingilie kati, itusaidie sisi as directors na wale walimu na wale wafanyajikazi katika pesa na hata chakula, ili huyu mwalimu aweze kujisaidia kulipa rent, chakula na familia yake. Na ili tuwe na wakati wa kusikia sauti ya mama, nitakukata kidogo kwa sababu ya masaa. Na ningeomba uonge kama mama, na pengine changamoto ni ipi haswa katika nyumbani? Mimi naongea kama mama kutoka Pwani. Jina langu ni Mahawa, mwenye skuli ya Al Khair Muslim School. Mimi changamoto ambayo imetupata muda huu ni njaa. Walimu wote wanafungiwa nyumba, staff wote wanafungiwa nyumba, hawana chakula, paka imefika kiwango walimu kama watatu sasa around Migadini wamejiua. Okay? Na tumeona kwamba skuli zafungwa kwa sababu ya rent issue. Permanently school has been closed. Skuli zaidi ya 114 imefungwa. Ushanielewa? So skuli zikiendelea kufungwa mpaka Disemba, tutakufunga skuli ngapi? Na watoto wa Kenya ambaye wote 90% wako kwa private school, 10% ndio maybe ama 15% ndio kwa government. So tukifunga hii skuli, wale watoto January watakwenda wapi? Mimi naongea kama mama, kama mzazi. Mimi na watoto. Ushanielewa? So my plea direct goes to our president Uhuru Kenyatta as a father. Let me speak to us as a father. Kama wewe ni mzazi, yule mtoto January hana pa kwenda, atasikia vipi? Vile mimi navyosikia saa hii. Naona kwamba watoto wakikosa shule tutaenda wapi? Alafu shule zikifungwa wangapi wanakosa kazi? Wale watu wakikosa kazi itakuwa vipi? Wokora, umanga, kuuana itazidi. Yeah. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Naam, Jogu wa Njoroge ni waigua aya ni amwe a arutani aria makoragwo thiini wa sector ya githomo thiini wa private school, makiuga ati arutani a cukuru ici cia private aige ao ni mathiete na mbere na gukumirwo ni moritu ma muturire kuona ati kahinda-ini gaka gutire na wira, gutire na mawira, gutire na guthomithia na to arutani tu, ni arauga nginya aruti a wira angi aria makoragwo thiini wa cukuru ici miturire yao iri hatikaini. Jogu wa Njoroge, maya no mamwe ma maundu maria turathie na mbere na kurumirira thiini wa kaunti ino ya Mombasa. Kungiumira kaundu kangi haha gatagati-ini ndigucererwo gukwira kuma haha ngukorwo ngiteng'era kiharo-ini kia ndege niguo twire mwiroreri wa Kameme TV uria maundu maregariura. Na kuma kaunti ino ya Mombasa county 001 gutware imwe kwa imwe nginya kaunti ya Nyeri kuria kuri Wahu wa Nguhi. Wahu wa Nguhi korwo ni uranjigua, mwaro ni waku wi kuu Nyeri.
Nĩ ngatho Ndego wa Gathũngũ kuma kaunti ya Mombatha na gũkũ nĩ kaunti ya Nyeri. Kaunti ya Nyeri tũkĩrire na heho na nĩtũgĩũkĩrire wega, ndikĩũĩ kwanyu kĩhana atĩa na mũthenya wa ũmũthĩ marĩa tũrarongoreria kana marĩa tũramũrĩka. Maabitha kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ mekĩrĩte kana nĩ mambĩrĩirie mũngũrũrio wa gũtigĩrĩra nĩ maikia ngono anake arĩa makoretwo magĩthĩnia mũingĩ wa kaunti ya Nyeri na mũno mũno gũgĩkorwo makĩiya indo citiganĩte. Na ica ikuhĩ makoretwo makĩbunja nyũmba andũ marĩ tũrona magĩkorwo magĩkĩiya indo cia mamirioni ma mbeca. Ndĩrenda mũhũri wakwa wa mbica kuonie aya nĩ maabitha borithi kana ũyũ nĩ mũnene wa borithi County Police Commander agĩkorwo agĩkĩonio indo iria irakorirwo igĩgĩkio ngono mũthenya wa ira na iria irakorirwo ikinyitwo. Hamwe nacio nĩ bikibiki iria kũratuĩka nĩcio cirakoretwo kana nĩcio iratũmirwo gũkorwo igĩkua indo kuma kũrĩa ciaiywo. Kwĩna indo ta laptop, kwĩna mbeca, kwĩna bangi iria ciĩ na ndo iria nacio ingĩ cirĩ hau thĩ. Nĩ kũrĩ na indo ta TV, nĩ kũrĩ na mĩtũngi, ona nĩ maragĩkoretwo magĩkĩruga njohi na indo ici ciothe cikoretwo cigĩikio ngono kana ikoretwo igĩikio ngono iragĩkorirwo ikinyitwo mũthenya wa ira. Mũthenya wa ũmũthĩ County Police Commander etagwo Bwana Adiel Nyange nĩ arenda gũkorwo makĩaranĩria na andĩki a mohoro nĩgetha gĩkorwo gĩtarĩria hihi nĩkĩ kĩratũma kuoneke ta ũhagũku wa ũgitĩri ũthiĩte na mbere na kuongerereka na nĩkĩ kĩragĩtũma atĩ mbeũ njĩthĩ ĩkorwo igĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Na kiumia ta kĩmwe kĩhĩtũku mwĩrori wa Kameme Tv na Njũgũa Njoroge nĩ ndĩrakoretwo ngĩkiuga atĩ andũ nĩ makoretwo magĩkaya na rĩrĩ tabarĩra ya kazi kwa vijana kana kazi mtaani ĩkoretwo ĩkĩrehwo matũũra-inĩ ya gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno gwĩkorwo magĩkĩmathĩra ũboco nĩgetha makorwo kana matige gũkorwo magĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ũmwe wa arĩa maragĩkorwo magĩikio ngono nĩ mũrutwo ũmwe ũragĩkorwo agĩka masters cia IT na nĩ aragĩkorwo arĩ mũnene wa ngĩni ya andũ arĩa othe magĩkoretwo magĩkĩruta wĩra ũyũ. Na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda kuona kana nĩ ngũnyita Bwana Nyange tũgĩkorwo tũkĩaranĩria nake tũgĩkorwo agĩgĩtũtarĩria makĩria hihi matacũkĩtie makinya marĩkũ ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩkania kana nĩ matũma kana nĩ kuoneka atĩ kaunti ya Nyeri ũhagũku wa ũgitĩri nĩ wathira. Na Bwana Nyange kana County Police Commander wa Nyeri Adiel Nyange nĩ akoragwo oĩkaine mũno na gũtigĩrĩra atĩ hĩndĩ yothe gwakinya kwĩna ũndũ ta ũyũ nĩ aikia ngono andũ maigana ũna na gwagĩkorwo gwagĩkinya handũ atĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩ wagĩkorwo ũgĩcoka thĩ na ũgitĩri nĩ wakorwo ũgĩgĩkinyanĩra gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri. Ndĩrenda gũthiĩ na mbere na kwaria nĩgetha agĩkorwo arĩkia kuona indo iria arona na igũrũ rĩa ũguo Njũgũa Njoroge na mwĩrori wa Kameme TV matũũra marĩa magũmĩirwo mũno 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 nĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩ hamwe na Kamakwa na kũndũ gwĩtagwo Kamakwa mũno nĩkuo gwĩkoragwo kana nĩkuo ũkĩandĩkithĩtie namba nene ya andũ gwĩkorwo magĩkĩiywo. Na igũrũ rĩa ũguo andũ matiganĩte marorio kana maabitha borithi nĩ marutarĩte na kũrĩ mũingĩ tũtige gũikara na aici tondũ aici aya nĩ ithuĩ tũkoragwo tũikarĩte nao kuona ũraiywo na ndũramenya mũndũ ũcio ũngĩ mũgĩikaraga nake no na nĩkĩo gũgĩkoragwo na nyumba kumi nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ wamenya neighbor yaku arutaga wĩra ũrĩkũ, kwao nĩkũ, nĩkĩ ekaga na nĩgetha maũndũ ta maya magagĩkorwo makĩaga kuoneka. Ndĩrona Bwana Nyange tarathiĩ na mbere na kwaria no nĩ agũkĩgĩa kana nĩ arenda kwaranĩria na andĩki a mohoro tondũ reke ndĩmũgĩre harĩa arĩ tondũ tũtirakĩona kana nĩ agĩkorwo agĩkĩrĩkia. Bwana Nyange tafadhali interview ya dakika moja tumalize. Okay. Asante sana kwa kubali kuongea na sisi. Pengine nini inaendelea hapa na mmeshika watu wangapi kwa wakati huu? Good morning. My name is Nyange Adiel. I'm the County Police Commander of Nyeri County. Here where we are now is at the county headquarters of Nyeri. And what is happening now is that we are giving a brief of what has been happening for the last 1 week. For the last 1 week, there have been an influx. There have been a new wave of crime in Nyeri. We've been trying to follow what is happening because we've been getting cases of phones being snatched, motorbikes being stolen, and wananchi were telling me that there is a lot of cannabis sativa marijuana in this county. And so we made effort
together with members of public and the Nyumba Kumi, and also the reports were given even to the media, because you find each and every person in Nyeri is a stakeholder of security. So investigations were launched immediately, and we followed. And like yesterday, we managed to arrest 3 suspects. There is a dam called Kalia Dam, where I received information that is where they go and rest as they plan for operations. So we went there and managed to arrest 1 person who, after seeing us, dived in the dam. But the police officers are all well trained, all around trained. We dashed and we dived together with him in the dam, and we arrested him in the dam. So upon search, he was found with almost a half a sack of cannabis sativa, and he was having over 50,000 shillings of the proceeds that he had sold for that particular time. He had also stolen a motorbike which he had kept at the middle of the bush. So we followed investigations and we went through. We managed to arrest some more 3. And as we were moving around and around, and the Wananchi were giving us a brief, we also managed to arrest another one who had snatched a phone from one of the ladies who were walking, and we managed to recover the phone. We managed to recover the handbag. And this gentleman who was selling cannabis sativa with his team, we went to the house where he lives. You can imagine this young man is doing masters in IT at the J Court. But here he is a thug, very bad thug, stealing motorbikes, selling cannabis sativa, and he had rented 2 houses. One house in Asian Chorus, where we managed to recover the over 300 liters of Moratina. That is where he actually abused this and distributes to other places. We also went to his other house. In that house, he pays 15,000 shillings. Then we went to another house in an estate called Baraka, that is in Kamakwa. He also pays 8,500 shillings. And that is where he has a final release first price. What I mean is, that is where he keeps and he packs the marijuana for distribution. So you can see these containers is where he used to keep them. And he has workers who actually distribute this for him and for payment. I want to thank the members of public. I want to thank the police officers. I want to thank the media fraternity for joining hands together in fighting crime. You can imagine this is a 1-week crime in Nyeri, and we have gotten a breakthrough. This is a breakthrough. And I want to say this. In Nyeri, you cannot commit a crime. You cannot commit a crime in Nyeri and go scot-free. It's not possible, because everybody, including these guys of the media who are standing here, they will report you. Thank you, sir. Thank you very much. Nito ikoro kana mo ikimurero akamesema ikoro kithikiriria uria Dira Nyange ikoro akiuga na utikani agitumira githugu kirito no arauga ati ni ma uria maraikirwo magikia ngono muthenya wa ira kiri na nyumba igiri imwere kuri Asian Quarter na niwe rarugagirwo murati na hiyo igiri kuri Kamakwa na nikuo kurakirutagirwo wira uyu ungi kana nikuo kurakiri ofici nene ya mwikuiro no kwa ihinda riria ri mukoini ma vitha borithi ni ukorwo ikinyo igoti-ini matha o muthenya umuthi tukorwo tukirumanira na rugano ru tukorwo tugietha mbica nigetha tukionie mwirori wa Kameme TV uria maundu magiikarite kuu ni county ya Nyeri twakorwo tukirikia no kurirwo gukiri na kiuria no kwa ihinda riri mwaro ni studio jitagwo Wahu wa Ngugi nĩ ngatho Wahu wa Ngugi na riboti ĩyo na wĩra ũcio warutwo
mwira mwega ni borithi gukorwo makinyita mikora ĩyo na mĩito ĩyo koretwo ĩkĩnyamaria andũ mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Adel Nyange aratũraga arĩ county commander wa county ya Kiambu, aracoka arathi kũrĩa county ya Nyĩrĩ nĩ mũruti wa wĩra woma. Haya, kireke thiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa county ya Murang'a kũrĩa turacemania na Wambui Mwangi wa Wokabi. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ Wambui na Murang'a mũtũharĩrĩirie marĩkũ? Yukia ngeithi Njogu wa Njoroge na Nyawĩra na ithuĩ kaunti ya Murang'a nĩtũrairie mwaki na tũtianangĩte kĩndũ. Twĩkĩte nĩ atĩ njũkĩ ciothe irĩ mĩatũ, o tiga njũkĩ cia itũra rĩrĩ ndokire twĩna mũndũ gwĩtwo Alfred Maina. Nĩ itũra ithaka na itũra rĩkoragwo na rũgano rwega mũno rwa tene, ing'ano iria twĩtaga cia history. Nĩ tondũ gũkũ Tuthu twĩtaga Tuthu wa Karũri, na wĩtagwo Tuthu wa Karũri nĩ tondũ kwarĩ na mũndũ wetagwo Karũri wa Gakure, arĩ paramount chief hĩndĩ ya ũkoroni, na Karũri wa Gakure nĩ athanire gwa kahinda karaya. Nĩ arĩ ngumo ta ndegwa andũ-inĩ tondũ nĩwe wanyitire ũgeni andũ arĩa marehire ũkristiano gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria mũno mwena wa Afrika, mambire kũgwa gũkũ mwena wa Tuthu. Na ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona mbica thaka mũno Njogu wa Njoroge ya Tuthu wa Karũri. Iria ũrona kũrĩa nĩ broti cia Tuthu, twarũgama handũ rũgongo nĩgetha tũkorwo tũkĩona broti wega ũrĩa ĩikaire, na kwĩna heho mũno nĩ tondũ nĩ ũgũkĩona kwĩna kĩbii na thatũ nĩ ũnyitanĩte mũno. No kĩrĩa gĩatũma tũroke gũkũ Tuthu wa Karũri Njogu wa Njoroge nĩ tondũ kũrĩ gĩko kĩrekĩkire ũtukũ wa ira, gĩko gĩtarĩ kĩega gĩa cibũ ũrĩa itakwamba kũgwetana rĩtwa, na andũ marakĩomoka ta nguya hĩndĩ ya mbura kũrehe thĩna na kuga atĩ nĩ makorerera cibũ na mũirĩtu wa thukuru, mũirĩtu ũratuĩka nĩ wa mĩaka 16. Tũrenda kũingĩra gĩcagi kĩ haha guoko kwa ũmotho nĩ tondũ nĩkuo ũhoro ũcio ũrakĩhanĩkire ũtukũ wa ira, na nĩkĩo ndoiga njũkĩ cia gũkũ Karũri, Tuthu wa Karũri matirĩ marakoma, maraire nja tondũ maraingĩrire mũtitũ ũcio magiuga atĩ marenda kũhobanĩria cibũ ũcio, o ũndũ ũmwe na thigari igĩrĩ iria iratuĩkaga atĩ mararĩ ngwatanĩro na ũndũ ũcio, na nĩ maratuĩkire a kũhũra mũthigari ũmwe na gũcoka ningĩ gũkorerera ngari ya borithi ĩrĩa maraugaga nĩ marendaga kũmĩmundia mwaki. No thigari nĩ iragĩkinyirie handũ hau na maratuĩka a gũthara ngari yao ndĩna gĩcino. Ũguo tũrenda tũingĩre gĩcagi, nĩ network tũramenya hau hena thĩna wa network nĩkĩo tũtambĩte kũingĩra ho, no ndeto ĩno tũgũkorwo tũkĩmĩtambũrũkia mohoro-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ nĩgetha twambe twĩke ũthuthuria. Nĩ tondũ Njogu ndeto ta ici ciendaga ũkamba ũkaria na mĩena mĩingĩ, nĩ tũgũthiĩ nginya ceceni ya borithi o gũkũ Tuthu nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na cibũ ũcio, tondũ kũu nĩkuo ahingĩrĩtwo, akorwo agĩtwĩra we mwenyewe nĩkĩ arekaga mũtitũ. Kairĩtu gaka karatuĩka nĩ ka mĩaka 16, nĩkĩ kũrathire na mbere, arakuruhanio nako na njĩra ĩrĩkũ, na igũrũ wa mothe tũkorwo tũkĩmenya nginya maabitha aya a borithi maratuĩka atĩ nĩo ningĩ mararĩ na mũirĩtu ũyũ rĩ, o marokĩra ha, nĩ kũrangĩra kana nĩkĩ. Nĩ ndeto itangĩenda gũtenderia mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ tondũ ndeto njaga nĩ iria njĩrane na igakorwo ithuthurĩtio, na kwa ũguo nĩkĩo gĩatũma njuge nĩ ndeto tũkũrehe hwaĩ-inĩ tũkorwo tũgĩcitambũrũkia twarĩkia gũthuthuria. No itanarĩkia ndakorwo ngĩkũhe cia itũra rĩrĩ rĩa Tuthu wa Karũri, na ndĩreciria Njogu we tondũ wanagĩthoma history, wanathoma maũndũ mega megiĩ Karũri wa Gakure, na Karũri wa Gakure arĩ na atumia aingĩ mũno, na nĩkĩo gũkũ mũciĩ ĩno yothe ya itũra rĩrĩ rĩa Tuthu gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ kĩhĩĩ kana mũndũrũme ũĩkaine ta Karũri. Na nĩ twĩrĩga gũtangatha ũhoro wĩgiĩ Karũri wa Gakure ningĩ na njĩra ndikĩru, tũgatangatha nginya handũ athiaga agakĩhanda itimũ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Koimbe kwa ngatha yetagwo Wangũ wa Makeri. Kũu nĩkuo kwarĩ gĩtumĩro kĩa Wangũ wa Makeri. Nĩ ndeto tũkoretwo tũgĩka mũno, story icio twĩ nacio thĩinĩ wa Kameme. Mũndũ wothe ũngĩenda gũthoma ũhoro wĩgiĩ Karũri wa Gakure, mũndũ ũngĩenda gũthoma ũhoro wa Wangũ wa Makeri, angĩingĩra YouTube ya Kameme TV na Facebook nĩ agũkora ng'ano icio, nĩ tondũ nĩ tũcitangathĩte mũno mũno. Wangũ wa Makeri nĩ twekire kĩndũ twĩtaga 3-part series na nĩ rũgano rwega mũno. Njogu nĩ tũragwetete ũhoro wĩgiĩ barabara ya handũ hetagwo kuma Keno ũkĩingĩra taũni ya Murang'a, na barabara ĩyo ĩrarĩ na marima nĩ tondũ contractor aratigĩte atemerera marima macio nĩgetha okekĩre rami, no agakĩoya kahinda karaya. Na nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho he contractor ũcio, ndiramenya nĩ ũrĩkũ, nĩ tondũ mũthenya wa ira nĩ maraihũririe marima macio mothe. Ngatho nyingĩ mũno. Kĩndũ kĩa mbere kũrĩ Kameme TV nĩ tondũ wa gũtuĩka mũthĩgi wa rũrĩrĩ, tondũ twanĩrĩra Njogu marima macio rĩu nĩ mathingĩtwo na gũtirĩ na inegene thĩinĩ wa taũni ya Murang'a. Inegene rĩrĩa rĩtigarĩte
no rĩgiĩ woi wa mahuti kana takataka iria citheagwo thĩinĩ wa taũni ya Murang'a. Ndakumenyithirie ngikwira ati kanjo kana thirikari ya kaunti yaugire ati gutire mahuti mariteagwo ciara-ini na mundu anyitwo ni arihuragwo faini kana ndosho ya 20,000 na muingi wina inegene muno uhoro ucio nduri uratuika wa kurikira kana wa kuiganira na muingi no uranegena hau noho ingiuga ati tutire turaithirania muno makiria na ni njui tondu gavana Mwangi wa Iria ni endaga muno kumathikiriria ni njui ni agukorwo agicemania na muno kurumbuia mateta ma aikari a tauni ya Murang'a Mukuyu na matura maria marigiceirie kahinda-ini gaka Njogu tuherutha tukorwo tukiingira itura riri nigetha ngorwo ngirunga icio ndagutariria ndakwira icio ni ndeto itangienda kwaria muno ndetirithitie ni tondu ni wega tukorwo tugika uthuthurio na ithuĩ tukiaria twarie ndeto ciri na uigĩrĩrĩki tondu nima Kameme TV twaragia ndeto iria tuthuthurĩtie tukamenya na ciena uigĩrĩrĩki na utangikorwo wina kiuria handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina kuma itura ria Tuthu guku ni gicigo kia ubunge gia Kangema thiini wa kaunti ya Murang'a wakigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Nĩ ngatho mũno Wambui Mwangi wa Wokabi nĩ rũgano tũgũkorwo twetereire waingĩra thĩinĩ wa itũra rĩu nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa marathiaga na mbere thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Tuthu wa Karuri. Nĩ ndĩ my friend wĩtagwo Patrick Gakure wa kũrĩa mwena wa Kiambu rĩrĩa tũkũhũra kamũbira gaka nĩ ndĩ mwĩtaga Cibũ Gakure wa Tuthu wa Karuri na Wambui nĩ wĩkaga wega nĩrĩo ũtũmenyithia maũndũ maya mothe ma history. Thank you very very much. Tigwo na wega thiĩ na wega itigiragia andũ makona na angĩkorwo nĩguo Ngai witũ ekũbanga na mwĩhoko witũ na mahoya maitũ nĩ abange atĩ niĩ nawe tũgacemania o rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha handũ-inĩ ha Wangecu wa Kariũki na arĩa othe manyitĩrĩire mwaro thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV nĩgetha ũmemerekia ũyũ ũgũkinyĩre. Niĩ njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Niĩ nĩ ngwendete ngĩkwendera mũthenya mwega, mũthenya wĩna irathimo, tinda thayũ.